Akiari hindi ya kigomano na maafitha ministry ni ogima wa mwiri, minister ogima wa mwiri kauntini no Joseph Ubai, augite watho ni wambirie kuruta wira na gwatha ene irabu kwa murahandu wa kugucagiria thigara. Tobacco Act ugiritie thigara kunywa in public. Koguo kuma umuthi ni twarekanira kana smoking in public Murang'a County is banned. Oho minister ni arutire mukana kurendia irio mikira-ini ya barabara akiuga mabatie gwetha nyumba cia kwendagiria irio ici niguo gwithema mirimu ire cungagirio ni rukungu na kwaga ubaciriri uhaririria wa irio. Ora othe mendagia irio bara mamenye irio tutiramagiria kuruta biashara no biashara ni irutwo na njira ire ciagirire tondu gutire hindi ungithi kurugira irio bara haria rukungu rurombuka ruramenya ngari iyo yagera hau yumite naku. Onao ene nyumba cia gukomborwo ni moritio guthondeka mitaro ya gute giko icigo-ini iria ciagiriire na gwithema kuonereria giko giki njũĩ-inĩ na ithima-inĩ iria ihuthagirwo ni muingi. Mundu wothe wina nyumba Murang'a County na nyumba iyo ni ikoragwo na giko kia mai, angikorwo kuu tauni iyo akite nyumba iyo yake gutire na sewage system no nginya amenye giko kiake kia mai kirithiaga ku. Akinyita mbaru miario ya Mbaĩ, afitha munene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ no John Mwaniki neranire gutigira maundu maya ni mahinga niguo kwambatĩria ikĩro cia ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.